Erebo Dorainiro Tejulie Nikiki Atoma Ibi Todanikio Giki Yatoruta Waloini Noni Menyete Nikiri Thau Adiriri Diona Okeina Oh, ino ni mitambo-ini yandikio kiigaga. Daudi anagirira. Mitambo-ini yandikio kiigaga. Ni twacoka ringi. Uyu ni mwikirani wa nguraro. Na ndemana kanua tiruhio. Ruso Mwangi nenda-ini ciothe cio kinyaniria. Rwimbo rwitu twarikia kuina. Ni rwa mundu gwitwo Florence Njeri. Florence Njeri. Na rwimbo ni kiri thahu. Na rwimbo rwo ruthikirie hari uguo na subscribe. Nilikuwa. Ndukimwire. Atia. Ndramera macie. Oh, macie na musubscribe. Na mitambo ino. Na mitambo-ini iyo ino mucie na subscribe ndeto ici. No ngithii uguo gatwaga ningi muno, ugatwetha aritwa Ruso Mwangi. Rimwe ni tukoragwo ririkia riothe, tarikia riothe nigetha rikaumira. Ruso Mwangi. Ndonarikia tondu mundu andika uguo ritiraumira riothe. Asa Ruso Mwangi uguthie hena video nyingi ya guku ya kungi riu gwethere ya iria ina korogo ka buru iria riu ya kuhaca tondu ni iria hena video nyingi ugendeka Ruso Mwangi ni iguka atiri ungi no riu iguka ciothe anyita mundu yethiria ci top ki riu guthie uguo wethete wone iria riu ya kuhaca iria njikirite ino ni ndetha nyone nyumagira atia kwa ini no ngietha kiria ugetha taru for example reke twethe haha te ya thimu ino iriku producer witu ndana tuhe thimu haha ni orwari producer witu ndana tunengera thimu le thimu yo producer riu tungirora na thimu ino ndirenda gwetha neno ni undu wa riri ndigagikorwo ati ndigakorwo riri ndiye ni undu ngigetha ati ningi jethe neno no muno jethe nayo bado ingetha uguo tarora nona haha ino ti yakwa tarora bica gaka irauga yandikitwo ni ino video na mbere ikitwo ni mundu witagwo Rajos ino ya keri ni BTV ino ya gatatu ni Saimo K official ya kana Rajos Saimo Kiti Jijo no uguo ugathie nginoko neno yekiritwo ni Ruso Mwangi uthiaga uguo riu ukahutie riku riu hindi yo ni ugutuona kundu kuriku na twire andu karibu sana ni tukoragwo rimwe ni tuthiaga tugathi live ni tuthiaga rimwe tuthiaga utuku live tuthiaga githaa kia utuku nigetha twako tukaiganania nigetha andu aria mengikorwo menja magatuona kwao kwi muthenya nithi tugakorwo twi utuku ithi tukiheo batu gakorwo twi ni utuku turakorwo tukiarania na magakorwo meki me muthenya na rimwe thini wa channel ingi tuna channel ingi na Karithi wa Njenga ni ukumiona ina karogo kayo kena maritwa riu weka atiriri uthia Karithi wa Njenga wathi Karithi wa Njenga ukurora video iria wikirite ino ino karogo gaka na ni ukuona watho niguo muoyo Karithi wa Njenga iyo haria ukarora haria kienda ukamenya video ikiritwo nu koguo riu haha uguo uguthie ukwandika ni Florence Njeri tarekenya ona ni nyandike nejo ni subscribe ite no reke nyandike nyone Florence Njeri aya ona riroka Florence Njeri kiri thahu ona subscribe na thimu ino igi ina yakwa na wahutie uguo ukona rwimbo rutiro ruu uguo raino uguo ukamuhutiria hau uguo na tureka uguo nigetha riri ndumiriri ikinye na ithie hau hangi riu ri video twiriga haha uguo ni twarageria injiri ya aria maruana aria mataruaga no geithia andu thayu twarageria injiri ya andu aria maruana aria mataruaga niguo kae ko kai ni riri
kuhingura mwiri tondu nona gwikagwire nona ngikara ukona mundu agika u ngena mundu agikara agika u akegirio u taringi tiwe araigua na kindu ni okuona akarugo kigi gitarona ngine ikagio ana ngina onage ungine ni egiririo eciragie niwe ithi niwe indo ni ciumire guku gura nduramenya indo ndu imira riu mundu areka u ino nyita riu areka u arakwira omire ti gukwira arakwira agiye gwika oneka ni ndaramenya riu ahingi arikorwo ririo rigwete ukataraera ngina riu arona tari we riu egiragie ona ngina mundu agika ona mundu agika akororete akamenya ina kaundu kangi je ungamu ratiraika agurukire mwari tina mundu agika mutikoragwo hamwe niki athire tene torageria injiri aria maruaga na injiri aria mataruaga na twithini wa topic ni twaringithanagia maundu tukathoma uhoro wigie injiri aria maruaga na aria mataruaga na wa mbere injiri aria mataruaga na aria mataruaga ni ariku kwanza aria mataruaga ni andu a witikio aria moigaga aria metikagia Ngai ati ni metikia Ngai nake Ngai ni eheria watho uguo ni aria maiguaga hatari watho na wandu wa aria maruaga ni ariku andu aria maruaga ni aria mamenyanite na Ngai koguo muthu ungimenyana na Ngai direct waingira andu aria maruaga koguo hatiri mundu urire kana ki hata ni wathite hatiri ndurire tondu thiini wa uhoro wa andu aria maruaga mundu wothe waingira kirikaniro-ini kiu atuikaga wa Ngai noguo ndangitwo ndurire thomere thiini wa thoma thama tukamithomaga na no tugucoka tuthome thiini o wa thama uyu tuigue ona Isiraeli ri kana he hindi mangiatarirwo ni ndurire mbere ya Ngai urada tuthome thama cigana thama tuthome 12 48 haya na riri muki mururire agiuka kuguo agiuka niwe ni mururire aturanie nawe na ende kuria bathaka ya Jehova ri andu ake othe arume ni maruithio na nyite riri agiuka ndauma muru kuguo uma mururire asa tabe tunyite wega ugifuata statement kura iguru wi ha turariria andu a nyumba yake anyita wega muki mururire umenye no nginya hau ni haheanitwo watho mbere undu wothe uguo muki wothe mururire anyita muki wothe mururire uguka kwanyu no nginya arue hau ni haheanitwo watho tene riu hena watho ungi uraheanwo nigetha qualify kuria bathakai no nginya arume yake makoma ruite dio kana anyita we na nyumba yake mundurume wothe witanagio nake wambe atiriri ona ni aruite tondu riri mundu wothe oka nyumba ya Isiraeli no nginya arue no ni gwetha qualify kuria bathakai no nginya uko utari na kahi koguo ndubatie kuria bathaka wina ki wina kahi ni na mbere andu ake othe arume ni maruithio na thutha wa uguo acoke gukuhiria bathaka-ini wa mirie na thutha ucio atuike ota mundu uciarirwo bururi wanyu no riri gutire mundu ona umwe utaruithitio ungimiria watho rigituikaga o umwe wa gwatha mundu uria uciarirwo bururi wanyu ona wa muki uria uturanitie na inyui na he hathu na thutha ucio atuike ota mundu uciarirwo bururi wanyu koguo arua ni gathia ni atuika wako koguo gutiri hindi ingikorwo atiriri we ni uruite na mundu akuhenagia atiri inyi mukiri ndurire ucio ni mundu ragute kwaja muno ta mundu agoka akwira ati we ukiri kahi atiriri kwaja muno kurua na mutiro na kurua guku ndugakorwo urarua kwa unduire ukorwo urarua kurua gwaki kwa Ngai kuria gwathane ni watho gwa kirikaniro kurua kwa Ngai ha ngikugaga ni haria thiini wa thama thama 19
kwanja ithanira uga atiriri tondu ucio riu mungiathika muigue mugambo wakwa na oma na mumenyagire kirikaniro gitu na inyue ti itheru ni mugutuika ta muri kindu giakwa kibata muno kiamuritwo gukira andu a nduriri iria ingi ciothe ni undu thi yothe ni yakwa uguo andu othe ni a Ngai no wa muigua ukamurwo na ningamutua ruciaro rwa thinjiri Ngai na ndimutue ruriri rwamure icio nicio ciugo iria ukwira ciana cia Isiraeli uguo ni Ngai urera Musa athie kere Isiraeli uguo ona Isiraeli riria matari na watho ni nduriri niguo tondu ni meturanira na nduriri tondu matiri na watho no riria wina mitaratara ya watho niguo twikaga mundu mwamure kwamurwo ri ni wamuranitio na kwamurwo ri ni kigo separation ati ni wamurani tungiuka twa wamuri na no metiriri utete turi haha nawe no wi mwamure no ndi mwamure na ndi mwamure niki ko ti kwamurwo twarwo na hau tarora ndamurwo nawe niki twi nawe haha ati we ungireherwo nguru uri ri ni nguga cona ndikwenda irio guku ni ndeyamura nawe no ndeyamura guku ni gukorwo ndi mwamure ni maundu maria njathitwo ngathikira uguo mundu utari na mitaratara iria ri ni nduriri no mundu uria wina mitaratara iria ri ti mururiri ni twagithoma mitaratara iyo na tukaringithania na ngwicire muico tugithoma twathomaga uhoro wigie kwenja njuiri na tugithoma tukiona he andu manyitirwo migwate andu a Daudi na makenjwo mwena umwe makenjwo nderu no Daudi amwe akiuga mahitho ngina mamere andu angĩ ndarehete argument akauga ati maconorithĩtio nĩ ũndũ wa gũkorwo menjetwo mwena ũmwe gakiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mwena ũmwe nĩkuo waconorithagia andũ ĩ mangĩengenjirwo muoyo nĩ menjagwo mwena ũmwe nĩkĩ nĩ kawara atĩ mũgĩthi mũmenje guothe iganane nĩ kawara kaingĩragio no rĩu aya makĩũhĩga magĩkorwo nĩ ogĩ gũkĩra arĩa angĩ twamuonete tene twamuonete mũtanakinya nĩ tũmũhithe mere nĩguo we mere yenda kũigana nĩ ikaiga tũcoka tũkĩringithania tukiona injiri aria mataruaga iroiga njuiri nene ni giko riu ri tuthio ndungi no tuthie na mbere na uhoro ucio kidogo kwaririria uhoro wigie injiri aria maruaga roho oka ni ari amenyithanie maundu mothe aya matiamenyire kana ni mamenyire nao no aya mataruaga gwatwikire moyo uhoro gacigo tuyo ni thwiri tuyora gacunji ari tukamenya ungimenya waku ungimenya na nguci na tarora haha ruco andu amugania ugikuyu ri ni mauga mundu akua ni yohiga nikio mathia kuria ngomi ni maturana taru angikora tiri angikora guka wito ndoi kindu akua kumenyera ku taru guka wanyu ko ni gutwara nduthi we nake nungionio ngi ni ni ngimuonia ucoke uthio gwena nduthi thio koria guka wanyu gwikaje ndwacoe kugona nduthi ti utwarithie wega angiguteithia tena ndoi gutwara ngoro hare haruga uhoro gacunji ni 13 ni thakiri 13 ndo konindo ni 13 mweri wa 12 amu riu tuonaga maundu na mairia ta kuona na gicicio no hindi iyo ri tukonaga ta andu makiona na uthio riu njui uhoro o gacunji no hindi iyo ngakorwo ngiumenya o kumenya o ta uria nie na nie nduire menyetwo o kumenywo riu maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana mo matatu ri nimo megutura oho na uria munene wa muri niguo kwendana ucio ni wana tondu ariri ndauga ni wana ni kiruzo
ingĩtĩkia nĩ ngwendete aca ingĩmenya nĩ ngwendete nĩ ũnyendete haya ingĩkwenda rĩ njĩtĩkia atĩ nĩ batiĩ ngwende ta wĩ mũtumia rĩ no kũhotekeke aca no ingĩmenya ndibatiĩ gũkwenda ũguo no kũhotekeke atĩ ndigũkwenda aca no kũhoteke tondũ nĩndamenya ndibatiĩ gwĩka ũguo haya ũyũ nake auga atĩ ndoĩ ũhoro gacunjĩ ũguo ingĩthi ndĩmwĩre we nĩ nũgũ rĩ tondũ ndakĩrĩ na mabiũ kana we nĩ nũgũ onaga na mairia no ngorwo ndĩ mũndũ ndingĩthi ndĩmũtarĩrie wega arĩ nũgũ nĩ egwĩtĩkĩra na ũguo nĩguo andũ mekĩtwo tũkĩrwo atĩ tene twĩtagwo gastroheteropithecus maũndũ marĩa me thĩno ma ndĩthikĩria injiri arĩa maruaga tareke thome haha 16 ibuku rĩa Johana ndikũmũtigata nĩ ndagĩire nĩ ndigairie maũndũ maingĩ ma kũmwĩra no mũtingĩhota kũmetiria rĩu no rĩrĩ ũcio roho wa ma oka ũcio roho wa ma oka nĩ akamumĩrĩria nĩ akamũtongoria amumĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe nĩ raini ngũkaga ndauma raini ĩno ngoka raini ĩno ĩngĩ ya kanana wa ma wothe naigua koguo roho wa ma oka akaumĩrĩria andũ ũhoro wa makĩ wothe gĩthikĩrĩria nake ũrĩa auga na rĩrĩ iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba no rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba na mwathani mwene yo no ũmwe onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba ĩndĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ kwĩ mũndũ ũbatiĩ kwaria na ũrimũ wĩna roho andũ othe mabatiĩ kwaria na ũũgĩ no uga nĩ ũmwe ũheagwo ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩire na wa roho oro ũcio andũ othe mabatiĩ gũkorwo mamenyete ti mũndũ ũmwe kũringana na hau wathoma nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio atĩ wa gwĩka atĩa naguo ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa roho o ũcio ũmwe rĩu angĩkorwo we Russo nĩ wohetwo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ rĩ tũcoke thikĩrĩria njoke ngorwo handũ ndĩ mũrwaru na ndingĩgũkinyĩra rĩ nĩ mũndũ ũngĩ twĩ nake rĩ nĩ ngũkua nĩ kũrwara no ũhoti ũcio wa kũhonania umanaga na wathĩki atĩ mũndũ wothe angĩathĩka rĩ no weke tathikĩria ningĩ ti aiki ndĩrahoera arĩa nao marĩkoragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao atĩ othe matuĩke ũmweki o ta ũguo we wĩ thĩinĩ wakwa nani ndĩ thĩinĩ waku onao magĩe thĩinĩ witũ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ yĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie koguo andũ mabatiĩ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe matibatiĩ gũkorwo me mĩthemba na rĩu nĩ tũreke tũne kana andũ ene nĩ mambire gũtuĩka mĩthemba kana nĩ magĩire na icunjĩ Akorintho wa mbere 3:5 ũyũ wagiria mĩthemba nowe wĩ nayo ona no twanjie rĩrĩ no twanjie mwe na niĩ rĩ ariũ ithe witũ ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho ndamoragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo nĩ iria ndamũkundagia ti irio cia ndanuko ndamũheaga nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota amu mũtũire mũrĩ o a mĩcirĩrie ĩyo ya kĩmwĩrĩ amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma ũiru ona
mahiũrania rĩ, ithe ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ nayo mĩthiĩre yanyu tota ya andũ o ũguo. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paũlũ na ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo rĩ, ithe mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo? Kaĩ Apolo arĩ ũ na Paũlũ arĩ ũ? Acio no ndungata iria ciatũmire mwĩtĩkie, o mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa Mwathani amũigĩire. Niĩ nĩ kũhanda ndahandire nake Apolo agĩitĩrĩria maĩ, no ũrĩa wakũririe irio rĩ nĩ Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũrĩa mũhandi ndarĩ bata ona kana mũitĩrĩria maĩ, tiga o Ngai ũrĩ bata, o we ũkũragia. Na rĩrĩ, mũhandi na mũitĩrĩria maĩ rĩ, acio no ũmwe, no rĩ gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutire. Amu rĩ, ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ ũrutithanagia wĩra hamwe na Ngai? Ngai nĩ etaga andũ mathi wĩra. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwako wa Ngai. Rĩu hakagĩa na thĩna atĩ nĩ kwaiguaga kwĩna njatũkano thĩinĩ wao. Kwĩna gĩkundi kĩa Apolo na gĩa Paũlũ. Na tũngĩthoma nĩ tũkoraga nĩ kwarĩ nginya na gĩkundi gĩa Kefa. Ikundi cigana? Ithatũ. No iratũkana nĩkĩ? Tondũ nĩ atwĩra atĩ marutanaga mohoro, o mũndũ na ũhoro wa o mũndũ na ũhoro wake, akiuga atĩ nĩ ũrĩa Roho amateithĩtie. No harĩa mauma mathiĩ maheane ũhoro hana atĩa? Magũbatiĩ gũthiĩ kũheana ũhoro ũmwe. Na ti ũhoro ũmwe tu, ũhoro ũmwe ki. Ũyũ ndakauge kũruo, ũyũ ũngĩ hihi nĩ mwĩyenderi, nake ũngĩ auge tigai. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, aca atĩ nĩ ũtaranyita injiri arĩa maruaga na arĩa mataruaga ĩ, ũũ athire kũhunjĩria ndũrĩrĩ, no agĩthiĩ kũhunjĩria Ayahudi. Ngoria, Paũlũ athiĩ kũhunjĩria ndũrĩrĩ, amera marue kana matikarue? Tũtirona Galatia 5:2. Amera matikarue. Na Peter arera andũ marue. Injiri ĩyo nĩ ĩmwe. Ti ĩmwe. Tige kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũndũ acirie atĩ agathire kũhunjia mataifa kũnene, atĩ no agĩtuĩka kĩhunjĩria kĩ? Na Paũlũ ngoria atĩrĩrĩ, injiri ĩno nĩ ĩmwe. Na ambe ũtige, na tondũ kũrĩ Petro atĩ akwĩrĩire Roma rĩ, akwĩrĩire Roma akĩhunjĩria Ayahudi. Twagĩkorwo twĩ thĩna-inĩ tondũ okorwo nĩ ta ibuku rĩgwĩtwo atĩa, ibuku rĩgwĩtwo atĩa? Aroma. Aroma 14. Aroma ĩkũnyuĩte njohi we. Rĩu ndĩrĩtigĩrĩte Aroma 14. Aroma nĩ ihiũ. Haya, ti wega no mũndũ akorwo emenyeire o wega na ngoro yake atĩ guo naga nĩguo. Nĩ ndĩrakĩona ngũri ingĩ rũhita kĩtha ici ruco. We ũguo nĩ wega. We injiri ĩyo nĩ arĩa mataruaga, reke gũthomere arĩa maruaga. Rĩu ũrore mũndũ twaugire atĩ tũringithanie. Ithatũ ithano. Wĩoke Ngai na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbugũro yaku we mwene. Haya, koguo ũrĩa ndĩrona niĩ tiguo. Nyambe thikĩrĩria Ngai. Ũbatiĩ kwamba gũthikĩrĩria Ngai, tondũ o mũndũ ũyũ gwĩtwo Sulaimani arakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhokaga ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ. Ĩyo nĩ thimo 28, 26. No ũrĩa wĩtwaraga na ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ arĩhatũragwo. Kaĩ tũthiĩ ũgĩ-inĩ ũrĩa wa ma ĩ, tũthiĩ ũthomere thĩinĩ wa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ngai aramũra mũthenya wa mũgwanja. Tũcoke tũigue haha ũrĩa nake mũndũ ũyũ egũtwĩra. Ũgĩ ũrĩa wa ma mũthenya wa mũgwanja ũkĩamũrwo, ta thoma tũigue. Igũrũ na thĩ wothe wakuo, naguo mũthenya wa nĩ igĩrĩ kĩambĩrĩria. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, kinyia hau, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte
wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Ũguo injiri arĩa maruaga Ngai nĩwe wamũrire mũthenya. Nĩguo. Aroma 14:6. Ithano. Ona twanji na 6. Ona nĩtwanji na 6. Mũndũ ũmwe rĩ onaga ta kwĩ mũthenya mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ũngĩ akona ta mĩthenya yothe ĩhanaine. Wega no mũndũ akorwo emenyeire wega na ngoro yake ti ũguo na nĩguo. Ũrĩa ũrĩ mũthenya amũraga. Nĩ manjia kwĩyamũrĩra mũthenya. Awamũraga nĩ ũndũ wa Mwathani. Cio nĩ wana. Nake ũrĩa ũrĩaga irio mĩthemba yothe amĩrĩaga na ũndũ wa Mwathani, macio nĩ maheni. Nĩ ũndũ wa ũrĩa acokagĩria Ngai ngatho. Koguo ũguo na ingĩthĩnja kana njokerie Ngai ngatho nĩ njega kũringana na injiri arĩa mataruaga. Ũguo kũringana na andũ aya niĩ ingĩamũra Wednesday thaa 2 cia ũtukũ nĩyo thabatũ yakwa, ndĩ sawa? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No thabatũ yamũrirwo no nĩ Ngai na mĩrathima na hurũka nginya we no ũrathime mũthenya. Aca no ũreyamũrĩra atĩa? Nĩ ũngĩ we no ũrathime mũthenya ati mũthenya ũyũ nĩ ndaũrathima. Teke thome thĩinĩ wa Mathayo. Thomera Korinitho. Nĩ ũrathoma mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa. Ĩrĩ nĩ ũtũmire gũkũ. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrathoma. Korinitho cigana? Ndathoma 23 mũhari wa 9 Mathayo. Ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu. Nĩwe iria kwa raini ici. Ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Ningĩ mũtikanetwo atongoria, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu na nĩwe Kristo. Tũtanyitana? Thome ĩyo ĩngĩ. Korinitho wa mbere 4:15. Atĩ nĩ ũndũ atĩrĩ, ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 a kũmũtwara mũkinye harĩ Kristo, maithe rĩ mũtirĩ namo maingĩ, mwĩna maigana. Amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. Ũyũ nĩ mũici wa biũ ũyũ. Koguo we nĩ aheana rũtha rwa gwĩtanaga kathiĩ na mbere. Tondũ ũcio rĩ ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kwĩgerekania na niĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndeketie Timotheo kwanyu, nĩwe mwana wakwa thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa nyenda mũno na ũrĩa mwĩhokeku, nake nĩwe ũkamũririkania ũhoro wa mĩthiĩre ĩrĩa thiaga nayo ndĩ thĩinĩ wa Kristo. Haya nĩ Paulo ũrahunjio kũu. O ta ũrĩa ndutanaga makanitha-inĩ mothe o kũndũ guothe. Timotheo ahunjagia hau. Paulo. Haya. Niĩ ndĩrathoma Korinitho 7:1. Na rĩu hau ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa-inĩ nĩ ũndũ wa mũrĩ ũrĩa ngũgĩcokia nĩ atĩrĩ, nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra atekũhutania na mũndũ wa nja. Nĩ tũthomere watho-inĩ tũrerwo twĩke atĩa we? Kĩambĩrĩria. Kaigua kĩmaka. Thikĩrĩria ĩkauga atĩrĩ, nĩ Ngai ũroiga. Tondũ ũcio rĩ mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina. Ena option. Aca. Ena option nĩerwo no atigane kana nĩ atigane. Nĩ atigane. Magwatane na mũka na erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũguo nĩ kuga mũndũrũme wothe hena mũka wake handũ. Ũguo nĩ atigane na ithe na nyina athiĩ kwĩ mũka wake. Nĩguo. Unake uga tuikare ũguo. Na nĩ nĩkĩ gĩatũma? Nĩgetha tuikare ũguo rĩ. Na hapo gacoka kathiĩ na mbere kuga atĩrĩ, no nĩ ũndũ wa kũhĩa. Ũbatiĩ kũhikania nĩ ũndũ wa kũhĩa. Ũngĩhĩa atĩa nĩ ũndũ ũtoĩ? No nyotere njohi na ndũrĩ wanyu. Nĩ ũgũra ũgũri atĩrĩ, no igũnyi na rĩte. Ũrĩ wang'ana nĩ njohi we? Nĩ wang'ana nĩ njohi? Ũngĩnjĩra ino nyende kũmenya wanyuĩte kũ. Atĩ ndaigua ndang'ara nĩ gathigara na ndũnyuaga.
Ũngĩhĩa atia nĩ mũndũ wanja kana mũndũ Ndĩigua ndĩna roko ya mũgũka. Wewe tũkũranwo. Tathikĩrĩria mũndũ ũyũ nĩ mũru na tondũ wa Ndĩigua micĩte riũa, hau nĩ hega. Ĩni wanakĩrĩota. Koguo nĩ ũrĩa rĩkoragwo. Ũngĩhĩa atia nĩ ũndũ ũtoĩ. Hihi nĩ ndĩigua ngĩbatara mũtumia wa gwĩka atĩa na gwĩkagwo atĩa nake. Nĩ nĩ atĩ igue kanaga kamwana gaku. Ndĩraigua nyoteire mũtumia ĩ. Atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna kairĩtu tuge ka mĩaka 10 ũkore tondũ ndĩronete kĩci ĩyo. Ka mĩaka 10 ũguo ũkore kena cindano guoko ici ciĩkĩrana gũgĩka atĩa. Niĩ ndaugire ingĩrenga guoko kũu. Niĩ ndingĩenda karute. Ingĩrenga guoko. Kĩrĩ mwega we. Kagĩkĩhoria matawa. Horia matawa nĩ kuga atĩa? Tũthome. Ta majini atĩrĩrĩ, anake na mĩaka. Rĩu karigwo ngai ndana thĩ ĩno ĩthire injiri arĩa mataruaga nĩwe hunjagio. Haya 8. Akorwo nĩ wa mbere. Na rĩu ũhoro wa nyama iria ikoragwo ihakĩirwo mĩhianano atĩrĩrĩ, nĩtwatĩ ithuothe gũtirĩ ũtarĩ na ũmenyo ũhoro-inĩ ũcio. Ũmenyo rĩ ũtũmaga mũndũ etũgĩrie, no wenda nĩguo ũtũmaga mũndũ ongererwo. Haya. Tathi ũtĩrĩ ũmenyo nĩkĩ wĩkaga, andũ a Ngai moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Atumenyo ũtũmaga kĩ? Ũmenyo rĩ ũtũmaga mũndũ etũgĩrie. Haya, koguo kũmenya nĩ ndamenya nĩkĩ areka. Arokĩra aratakĩra Ayahudi tondũ Ayahudi tigwĩtĩkia metĩkĩtie Ngai nĩ kũmũmenya. No tambe ũthiĩ tũthomere thĩinĩ wa nĩ Hosea atĩ andũ akwa moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Koguo Ngai arenda gũtũhĩngĩca twĩtũgĩrie. Ngai arenda gũtũhĩngĩca twĩtũgĩrie. Tũrĩu angĩgĩkorwo atĩrĩ ndũkĩte kiumbũro kaĩ Hosea no yathire kora tarũrire tũrathiĩ tu karĩa atarũrĩirwo nĩ ũrĩa Zefania we tabu ndĩmĩethe kao nĩ ndĩretha ihenya Hosea itarĩ na page nyingĩ. Tambe thome Isaia Hosea 4:14. Ndauga Hosea kana kĩ? Hosea. Ni Hosea. Hosea ni Tambe thome 4:14. Ne. 4:14. Doma. Noga we ndirona nori tenori niĩ ndikaherithia arĩ anyu mahũra maraya kana hũre ahiki anyu matharania amurĩ o ene nĩ gũthiĩ mathiaga tacokera rĩngĩ amurĩ o ene nĩ gũthiĩ mathiaga thiritũ na maraya na makaruta magongona hamwe na maraya na andũ arĩa matangĩkuũkĩrwo nĩ ũhoro nĩ gũthuthangwo magathuthangwo. Arĩa matangĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro nĩo arĩa matangĩtaũkĩrwo arĩa matarĩ ũmenyo nĩ arĩa mataruaga. Tathikĩrĩria reke tũthome na rũthiomi rũngĩ tũigua ĩkuuga atĩa. Nĩ Hosea 4:14 na haha nĩho twanarĩrĩria tũkauga atĩ watho wĩigĩrĩirwo arũme na nĩ twakĩigua nĩguo. Hosea thiĩte Hosea nĩ orega kũhingũka. Hosea 4:14
I won't punish your daughters when they act like whores, or your daughters-in-law when they commit adultery, because the men, arume, are themselves going off with whores and sacrificing with prostitutes. Yes, a people without understanding will come to ruin. Hau nĩ mũhongo wendaga atĩ andũ arĩa matarĩ na ũmenyo nĩo makanangĩka. Na no igũrĩa kũrerwo atĩ atumia, na nĩkĩo andũ moragia atĩ nĩkĩ atumia matarorio. Ngai ndangĩũria mũtumia nĩ kũra ũmaraya atambĩte kũria mũndũrũme ũrĩa ũthiaga kũra ũmaraya nake. Aigua haroiga atĩ nĩ tondũ arũme anyu nĩo mathiaga kũra maraya nao, nĩkĩo atumia matikũrio. Rĩu hakerwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa matarĩ na ũmenyo rĩ nĩo makanangĩka. Na hatũrũ arĩa mena ũmenyo nĩkĩ? Na rĩu andũ tarĩu ũngĩthoma inya o ĩyo inya ithathatũ andũ akwa manangagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa, kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai rĩ, nĩ watho wa Ngai waku rĩ, ona niĩ nĩngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Na harĩa twĩrwo ũmenyo nĩkĩ wĩkaga? Atĩ ũmenyo ũtũmaga mũndũ etũgĩrie, no ũmenyo ũtũmaga mũndũ ehonokie muoyo wake. Tondũ korwo ũmenyo akĩrĩ muoyo we, korwo mũthĩ tona atĩrĩrĩ, njĩra ya muoyo nĩkĩ? Ti kũmenya Ngai ũmwe na ũrĩa arekirie, kũmenya kana gwĩtĩkia. Koguo kũmenya nĩ gwĩtũgĩria. Kũmenya Ngai ũmwe wa ma nĩ gwĩtũgĩria. No thikĩrĩrie statement ĩrĩa ĩrarumire haha Russo rĩ, ta reke thiĩ na mbere na gũthoma igũrũki ũrĩa wĩ handũ haha. Atĩ no wendani nĩguo ũtũmaga mũndũ ongererwo hinya. Mũndũ angĩkorwo eciragia atĩ arĩ ũndũ amenyete wega rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ aragĩa na ũmenyo ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo. Atĩ we ũngĩona nĩ ũramenya we ndũĩ, ũyũ nĩ ũrimũ. Atĩ we ũngĩona nĩ ũmenye we ndũĩ, rĩu no ũĩ onake atakĩũĩ, nĩ ũrĩa ũramenya ndoĩ. Ũcio nĩwe wĩ cawai. No rĩrĩ, mũndũ agĩkorwo endete Ngai, ũcio nĩwe ũyũ nĩ Ngai. Naguo ũhoro ũcio wa kũrĩa nyama ithĩnjĩirwo mĩhianano rĩ, nĩ tũyũ wega atĩ gũkũ thĩ guothe mũhianano ti kĩndũ kũrĩ. Ĩyo nĩ ma, mũhianano nĩ kĩndũ kĩa wana, tondũ no igũ nginya ngĩruga atĩ nĩ indo nginya itangĩtwara. Haya nĩ twamba twategwo, na nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ Ngai tiga o ũrĩa ũmwe. Amu ona gwatuĩka nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo Ngai, ona ingĩtuĩka irĩ igũrũ kana gũkũ thĩ rĩ, na Ngai ta icio nĩ nyingĩ, onao athani no aingĩ. Thikĩrĩria Kengũire, hau hakĩrwo mĩhianano ti kĩndũ kũrĩ, nĩ ũrĩa mũndũ oyaga rĩrĩ mũhianano akaiga nyũmba, mũrĩa koigĩte ũyũ atakĩgĩa na thĩ. Ithuĩ tiguo ndĩrakũra atĩ nĩ gũtegwo, nĩho ndĩrenda tũkinye, nĩ wategwo, tondũ menye Isaia nĩ ũrauga atĩ mũhianano nĩ kĩndũ kĩa wana biũ, nĩ kĩndũ hatarĩ, tondũ nĩ kĩndũ waiga hau no ũgĩkuire. Isaia akiuga nĩ kĩndũ kĩa wana nĩ kuga hatirĩ kĩndũ kĩngĩka, hatirĩ kĩndũ kĩngĩka. No ũyũ akiuga arauga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, no nagũtega nakĩ? Ũkĩmĩige hau ũguo ndũrĩ na thĩna, no nagũtega nakĩ? Agũtega na ma akũhenie. Ta thikĩrĩria ũigue rĩu ngwenda tũkinye harĩa maheni make maraingĩrĩra, atĩ ĩndĩ harĩ ithuĩ rĩ, Ngai no ũmwe, nĩwe ithe witũ, o we kĩhumo kĩa indo ciothe, na ithuĩ agatũtũũria no getha tũtuĩke yake. Ningĩ harĩ ithuĩ Mwathani no ũmwe, nĩwe Jesũ Kristo, o we njĩra ĩrĩa indo ciothe ciombirwo nayo na ĩrĩa ithuĩ tũtũũragio nayo. No rĩrĩ, ti andũ othe marĩ na ũmenyo ũcio. Nĩekugĩte ũmenyo nĩ ũrimũ, na koguo ũrĩa ũĩ ndoĩ. Amwe rĩ, tondũ wa gũtũũra mamenyerete ũhoro wa mũhianano nginya rĩu, marĩaga nyama ta icio magĩtĩkagia atĩ nĩ ihakĩirwo mũhianano kũna. Nĩ gwĩtĩkia kana nĩ moĩ? Mararĩa nyama ihakĩirwo mũhianano, makĩmenyaga ihakĩirwo mũhianano, no uga matiramenya nĩ gwĩtĩkia. Nacio thamiri ciao, tondũ ũrĩa ciagĩte hinya rĩ, igagĩikara ithũkĩte, atĩ thamiri ciao igathaha, tondũ nĩ arona hĩ nĩ ndĩrehia. Atĩ rĩu kuona ũguo nĩguo gwatũma thahe. No rĩrĩ, irio iria tũrĩaga ticio ingĩtũma twĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Tũngĩtiga kũrĩa gũtirĩ ũndũ twanyihĩrwo nĩguo, na tũngĩrĩa gũtirĩ ũndũ twaingĩhĩrwo nĩguo. Ũyũ nĩ wana. Ũyũ nĩ wana wa biũ.
na nĩ ũndũ wa ũguo ũmenyo ũcio waku no gũtũma mũndũ ũcio ũnyihĩtie hinya ore nake nĩ mũrũ wa ithe witũ mũndũ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo rĩu atĩ kaba tũikare nawe Russo ũkĩhagia no ndigakwĩre nĩ ũrehia ndũkore atĩ wĩhagĩrie na kũu kwĩhĩria na kũu wĩhithĩte atĩ rĩu nĩkuo kũra ona mũndũ augire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona atĩ ũndũ ũrĩa ũreka timũ yani ti wotheri umira wĩkire ũtheri-inĩ no watuĩka wotheri mũndũ ũcio ndarenda ũragwo atĩ rĩu nĩ ũyamũka wene wĩhithĩte rĩu kamũiyagĩra bara ũgũkua mwanake ai we ta igue haha kenda niĩ githĩ ndirĩ na rũtha rwa gwĩtuagĩra ũrĩa ngwĩka Kathoma ibuku rĩrĩkũ we? Akorinitho wa mbere kenda. Paul uge na rũtha rwa gwĩkaga ũrĩa kwenda. Ona githĩ ndirĩ mũtũmwo, githĩ ndionire Jesu mwathani witũ haya. Amuonire kũ. Agati inyuĩ maciaro ma wĩra ũrĩa ndũire ndutagĩra mwathani ndĩ thĩinĩ wake. Ona ingĩtuĩka ndionagwo ta ndĩ mũtũmwo nĩ andũ aingĩ rĩ, kuo kũrĩ andũ monaga nĩ wanena guo. Kũrĩ inyuĩ ndĩo mũtũmwo. Nĩ ũndũ inyuĩ mũtũire thĩinĩ wa mwathani. Nĩ inyuĩ rũri rwa kuonania atĩ ndĩ mũtũmwo haiya. Kuguo mũhunjagia na acirika nĩ kuga nĩ mũtũmwo. Oko ndũrĩ nĩ wana wĩna. Ũngĩũka tũruga. Kuguo Makenji nĩ mũtũmwo. Ũngĩũka hunjie ndĩraiguĩka ndũrĩ mũtũmwo. Kuguo Makenji nĩ mũtũmwo arakĩrĩ na arũmĩrĩri we. Ĩri ti arakĩrĩ enao. Nĩ mũtũmwo. Tondũ acio nĩo rũri rwatĩ nĩ mũtũmwo. Gũkorwo rũri rwa gũkorwo wĩ mũtũmwo nĩkĩ ta nĩ tũthi watho-inĩ. Deuteronomy gũcokerithia maathani 13. Nga nĩ kũrĩhiũha we. Kwahiũhire tene. Gũgĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu nake arathe ũhoro kana aringe kĩama naguo ũhoro ũcio arathĩte woneke koguo ndanaratha aratha ũndũ na wahinga kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke acoke akwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre o iria we ũtamenyete ũhoro wacio ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti wa ucio wa iroto nĩ gũkorwo Ngai waku nĩ kũgeria aramũgeria amenye kana nĩ mwendaga Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe ona mĩoyo yanyu yothe inyuĩ-rĩ rũmagĩrĩrai o Ngai wanyu na mũmwĩtigagĩre na mũmenyagĩrĩre maathani make mũiguage uge wake na mũmũtungatagĩre na mwĩgwatanie nake. Nake mũnabii ũcio kana mũroti ũcio wa iroto nĩ akoragwo. Koguo saĩni nĩ gũkorwo wĩna kĩrĩra. Nĩ akorwo araria watho, araria ma. Ũrathiĩ ũhinge kana ndũhinge bata aramwĩra ma. Mũndũ angĩũka amwĩre garũrũkai cokai kwĩ Ngai. Mĩthiĩre ĩno mũrathiĩ nayo ti mĩega, coka na amũhe mĩthiĩre ya ma, ndakamwe mũke kwĩ Ngai na aramwĩta gwake. Nĩoke akwĩre okorwo nĩ thabatũ hingia thabatũ, okorwo nĩ kũruarua. Mũndũ ũcio angĩka maũndũ macio acoke oke arathe amwĩre mweri ũyũ ngĩriũa nĩ rĩkwara gũtikura, kũngiura mũndũ ũcio nĩ wa ma. Kũngĩara mũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ amwĩrire ma. No mũndũ angĩũka kũringana na ũrĩa mũkũbehave. No mũndũ angĩũka ariũkie mũndũ ũkuĩte ku ti gũkua hanini gũkua ku ariũkie ũguo mũmwe wa Zimbabwe ũcio nĩ wana angĩũka ariũkie mũndũ ũkuĩte thikũ 4 okĩre ũguo mũmwe nĩ agĩcera bũrũri acoke oke amwĩre hoya-inĩ niĩ Ngai ũrai na mahiga kana akwĩre andũ matikaruage ũrai na mahiga ndangĩhonokia ndarĩ na mũndũ ndarĩ na Ngai ũngĩmũteithũra
na mundu ni okaga twira atiri ati tio tikaroragia guo itureka nena ashirika na nĩ nĩkĩ kĩratũma uge ũguo andũ mendete andũ hena maheni niguo ku andũ hau tikaga ashirika ati nĩ orũri ashirika ake nĩ orũrirwo ati nĩ mũtũmwo na nĩ ambire amero kwa mũrecia nĩ mwĩ mũmenye mũtiũĩ tatũrore horo na metĩrĩ hakagia thĩna njoke ha mũthini wa mathayo hakagia thĩna tondũ tathikĩrĩria inyanya kuga atĩrĩrĩ ndĩrĩ inyanya no inyuĩrĩ mũtikanetwo rabii nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũrutani wanyu na inyuothe mũrĩ aithe ũmwe koguo ũmwe nĩwe kĩ mũrutani no watho mũrutani watho muheani wa watho nũngi mũrutani ũyũ ũrerwo nĩ ũmwe nĩ ũrĩkũ ĩtira tũcokie njĩra-inĩ ithuothe koguo kĩheo kĩa ũrutani no kĩheanwo nĩ roho tarĩu no ũtuo nĩ roho atĩrĩrĩ no atũmire roho kwanza Jesu ndacaudaga egũkũ thĩ ndacaudaga ta mũrutani na tondũ acaudaga ta mũrutani roho ũcio no oke arehe ahe andũ kĩheo kĩa ũrutani president no hote gũtua mũndũ president no hote kana atuaga ũngĩwe mũnyinyi kũmũkĩra ekũwe ati arĩ president acoke atu ũngĩ president tono tu mũtumia waku mũthuri tena mũtua mũthuri waku ndio ũguo rĩngĩ tondũ atĩrĩrĩ tathoma Efeso 4:11 Efeso ĩkoragwo na inya ndamĩona inya 11 agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi mũrĩithi no tacokana haha thutha tacoka 10 ũcio waikũrũkire no ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna umenye haha nĩ twacorerwo na nĩ ngwenda andũ manyite haha twahĩngĩcwo mwarimũ aikarĩte thĩ nyita wega mwarimũ aikarĩte thĩ akĩarĩria andũ nĩ metagwo disciple nĩguo arĩa maramũigua ti kĩroho arĩa maramũigua direct hau amera thiĩ mũheane ũhoro ũcio menake nĩ disciple already by mathi gũtwara ũhoro magetwo apostles ndikana wanyita mwarimũ enao makĩaria metagwo disciple mathi gũtwara ũhoro metagwo apostle koguo apostle ti kũguũrĩrio koguo thegere ici ciothe cireita apostle thenge nĩ thegere nĩ kanyamũ kanungaga ũru mũno na andũ nĩ manungaga ũru tondũ ciugo ciao nĩ nungi koguo thegere ici ngware ici ngui ici iramwĩra atĩ ireita apostle tathikĩrĩria apostle no nginya akorwo aikarĩte thĩ na mwarimũ apostle nĩ mũrutwo arĩkia gũtigwo nĩ mwarimũ we ũreita apostle mwarĩkũ na Jesu no nĩ njiri arĩa mataruaga njiri arĩa mataruaga nĩyo ĩragwĩtĩkĩria gwĩtwo apostle koguo we angĩkorwo wĩ apostle na apostle akarehwo mbere ta rĩu thikĩrĩria ũmenye nĩ hagarũranio mwarimũ na apostle nĩ mũnene nĩ mwarimũ tondũ mwarimũ nĩwe ũbundithagia mũndũ hĩndĩ ĩyo arabundithio etagwo mũrutwo nĩwe disciple athiĩ gũtwara ũhoro agetwo apostle atĩ atũmwo nĩo mbere arutani mũico no me mũrutani nĩwe mesia kũringana na Mathayo 23 mũrutani nĩwe mesia coka atĩ we
Ati ringi na utheria hau ati ni mesia waria maruaga ti waria mataruaga i ka gutiri aria marutaruaga kamena mesia we methondekeire wao ule warathitwo nĩ Isaya rĩu ngorigwo atĩrĩrĩ haha nĩ hatuĩka rĩu na nĩkĩo haha andũ othe nĩ manjia gũtuĩka apostle wangĩkorwo apostle na nĩ kĩrĩa apostle gũtirĩ apostle akoragwo aikari no nginya akorwo aikarĩte thĩ na mwarimũ ĩyo nĩ injiri arĩa maruaga no nginya mũndũ akorwo aikarĩte thĩ nĩgetha etwo kĩ apostle na ngoria atĩrĩrĩ ibuku rĩa mũico rĩtagwo atĩa kũgurĩrio yandĩkwo after Sarakasi ici ciothe nĩ ũguo ĩni tareke njũrie atĩrĩrĩ tũrie atĩrĩrĩ kana kũgurĩrio nĩ aramenya ũhoro ũcio ka naigua atĩrĩrĩ already mĩitũ ĩno nĩ yoka na yaita apostle tondũ atĩrĩrĩ mũndũ wa mbere kwĩta apostle na ndaikarĩte thĩ na mwarimũ nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Paũlũ na akĩrehe injiri arĩa mataruaga injiri ĩngĩ ya kuga andũ matigabuate watho rĩu rĩ kĩrĩa tũrore kũgurĩrio yandĩkwo after maũndũ mau mekĩkĩte kana tiguo ĩni tũrore nĩkĩ kũgurĩrio ĩroiga kũgurĩrio tũngĩthoma igĩrĩ wanjie mwe andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio atĩandĩkĩra kũ atĩandĩka kũ andĩkĩra kanitha ga Efeso no wahunjagia kũu Paũlũ na ũngĩ na ũrĩa na Timotheo na Apolo gũthiĩ na mbere ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ ũru no arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe wĩkorania maheni na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga abokinyi hau he andũ koguo ĩno nĩ andũ magetua atũmwo kana already nĩ mekuo metuĩte atũmwo metuire na mathiĩ koguo ũyũ ti ũrathi nĩ ũndũ already wĩkĩte atĩa ũhanĩkĩte andũ aya metuire atũmwo nĩ tũĩ kwega after arutwo 12 gũtigwo ũmwe nĩ eitire na ũmwe akĩreplacewo nĩ acio angĩ makĩmũcukĩra mĩtĩ kũguo tugĩtuire tuire ũcio na nĩ njiguaga andũ kũrĩ agũrũki maugaga atĩ ũgacukĩirwo mĩtĩ atĩ Ngai ndamũthurire no arehete ũcuki wa mĩtĩ thimo 16 33 ũcuki wa mĩtĩ warehetwo nĩ ĩcukagwo kĩero-inĩ no ũmenyi wayo umaga kũrĩ kwĩ Ngai ĩthikĩrĩrie thĩinĩ wa gacagaca-inĩ ĩyo na mathiĩ cindokire na injiri ĩngĩ okire gũbuata ũrĩa Peter maugaga ndũĩ agĩthurwo makĩmũcukĩra mĩtĩ rĩ ndũĩ nĩ kuga mũndũ ũcio marĩ nake kuma ũkĩanjĩrĩria nĩ ta nomination ũguo ti kũmũruta maramũruta ũhoro nĩ ta nomination ĩrekwo rĩu rĩ andũ arĩa macokire gwĩturanĩra atĩ nĩ maigua ũhoro nĩ metĩkĩra ũhoro nĩa nĩ andũ acio twagweta nĩ andũ acio magweta twagweta metagwo atĩa Paũlũ Apolo na Timothy nau na Sila nĩo mokire makĩrehe injiri na makĩanjia kuga atĩrĩrĩ nĩ atũmwo na nĩkĩo ũmũthĩ ũkaihũra atũmwo gũkũ guothe apostles nĩ apostle kwanja nĩ ĩkorwo ĩnene apostle ng'ania apostle Jane apostle Jerry apostle Nyakuhia nĩ makuhia apostle Kamau apostle Maina aikarire na mwarimũ thĩ rĩ nĩ ũmbĩmbĩ ta andũ manyite wega Peter metagwo apostle nĩ gũkorwo maikarĩte thĩ na mwarimũ mwarimũ hĩndĩ ĩyo maikarĩte thĩ metagwo disciple kana metagwo hĩndĩ ĩrĩa maratũmwo nĩguo maretwo apostle ĩni me hau magĩthikire magetwo kĩ disciple
matoro horo magetwa post we horo cio mundu ria wa thikiriria mundu ria ungiheo horo na njira ya kuguririo we munabii na gikorwo waheo uhoro mugaru na watho we munabii wa maheni koguo andu aya othe uguo andu aya mokire kwanjia kuga ni atumwo ni anabii a maheni na nikio marehe uhoro ungi tofauti oto na moka mahura uhoro wa watho ngina riu tukire mo ngina kunyitirira Deuteronomy 13 ino rauga atiri mundu rothe okoka afi aheane uhoro kando na watho tondu augite kando na ati na uhoro ati Daudi akiuga ti kana thaburi augite kando na watho mundu rothe okoka aheane ka uhoro kando na watho mundu ucio ni wa maheni kando na watho ucio ni muitu na mundu wothe wa kuguririe munyite wega uria ndaikarite thi mundu wothe taikarite thi no na mwarimu ati akarutwo mundu ucio agikora aheana uhoro ucio araheana by means ya kuguririo mundu ucio ni munabii na giko ndararia mai munabii ucio ni waki wa maheni atwarikia na negutiriha kidogo turacemania ringi tondu horo ni munene muno tutirikitie tondu metho turaingira thiini wa urathi tumenye atiriri uhoro wigi thiini wa urathi injiri aria maruaga na aria mataruaga thiini wa urathi tondu atiriri injiri aria mataruaga iugaga urathi no wathirire no wakinyire muico no wahingire wothe na tho no wathirire iyo ni injiri aria mataruaga injiri ya ihi no injiri aria maruaga urathi nduri urahinga no urathi ukahinga riria thi ng'ime gatuika kindu kiu kimwe na andu meke uguo na gite kia Daudi giikarirwo gia gwatha thi yothe undu ucio ni urahinga ni njuragia kiuria kiugo ucio hingite kiro njuragia kiuria kihuthu tondu maugaga ati Jesu ni okire akieheria kirumi nigetha mauge ati watho ni wahingire ati ni heririe kirumi kiria kiari watho-ini ri kirumi kiria kiumanire na watho ni atiriri inyu atumia mwiciaraga na ruo na ithuĩ arume nĩ twĩthithinaga na thĩ nĩ rĩtũciaragira mĩigua no ũthiĩ na haha Naivasha magũrũ matheri no ũthiĩ na haha Ikamba-inĩ magũrũ matheri agatiga ũguo no ũcio ũgĩaga mwana mũgũnda akĩrĩma ti aragaragaria cabaci rĩu ĩĩ nĩ ngenete atĩ rĩu atĩ haiya gĩkangĩire kana gũtirĩ ndakũrathima ta neti-inĩ tondu atiriri kirumi kiu no gitire giathira no riu andu mathioragwo uguo kirumi kiria kia mbere gitari mundu ungi gutiri ona gutiri gucocera ati nita kirumi gia ndukaie ate ka nduga komena mundu kirumi gia gatatu ruco riu ati pastor wanyu ni agathie mathiko buraide na rauga ati kirumi ni giathirire na no murakua tondu kwiritwo una watho niguo gukua andu maihurite thibitari mari arwaru injiri aria mataruaga igua ati arwaru mauge ni yawonu ni riu go fix no nginya riu gete na njuragia kiuria batimayo we ni ngai urathamaga batimayo angianirio ge Jesu murwana ndemega ni nyonaga agire ucio sawa kiuje kiria giikarite hari uguo ni miaka igana ro mundu uraga miaka 36 ucio koja ni o makagia ngira Jesu agiciarwo amukori aurite tena ni akabite aurite tena mundu ucio ngemuri ni ngode sawa we ni ngode sawa aria kiuje iki kiuga mai mau njugu ri kingemuri kimwira we muthuri ni ngode sawa ni ko relax ni ngai ni munene ngode sawa o njugu o akire aurite ni aurite riri ni murimu wa kura we ndakura atiriri angiatigirwo hau aurite na kaheka miaka yoga hina miaka ni maingi ndugathake andu matiritha matingiuka mamuikie kana mundu aroka na mundu wega mundu arathingata wake ndungiona we ndurwarite muno wiki uyu ndakura yanagiria kayo ruco yanagiria kayo data 6 we ndikinyethie akire mwana agaciarwo ndikinyethie nie ndiko we ndukinyitie nie ndi mbaru ni mwana agaciarwo akahikania na akagia na mwana wina miaka 16 tiga itherũ ra miaka 16 jama ngigiciarwo hikani na miaka 20 ikina mwana wa miaka 16 kana 15 kitonyihie 15 eni ikina mwana wa miaka 15 wandukiga wa 10 mwana ucio agakura akamenya haiya uria ko haria boka mwana ndamukorire hau
Namba ya mitambo ĩno nĩ 0723 023684 0723 023684 uga ũndũ o wothe share gwini ni wera ninja thekaga share video or like no subscribe na ndukariganirwo gucera haria ha Florence Njeri. Namba yako ni 0708212312 na namba ĩyo ngĩhũra no weretherwo maũndũ ma dictionary mothe. Namba yako ni 0705 560 757 0705 560 757. Tiguona wega kana thiĩ na wega itiga ũheragwo atĩ hau tigiragia andũ makonana rĩngĩ nĩ tũkuonana thayũ